Kwa ihinda aikari a matura matiganite kaunti ya Murang'a makoretwo na kigiriko kiria kirehetwo ni therũ iria ikoretwo ikiriunga migunda-ini ya andu kiriaga kana guthukangia mimera. Na tĩri witũ nĩ mwega mũno, no kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna no kĩmwe, therũ iroka nginya nyũmba, nĩ tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa kamũtangĩtwo therũ ũrĩa ingĩgĩthira kana ikĩnyihanyihe rĩu no gũciarana nĩiraciarana. Mbembe tarĩ ũguo mbembe nĩ gũthuka irathuka iroka cikonyete ciothe tũu tũbebe tũu tũroimĩra, koguo gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Nyanya tũngĩhanda ciothe nĩ ciatua cia igathi, spinach twahanda onacio ciothe nĩ ciamunya cia igathi. Ruhonge rwa kurera nyamu cia githaka KWS nimetikite bwino na kuhitukira ndumiriri iria marekereirie kuri nyumba cia mohoro maugite ati nimarikitie kwambika mitaratara ya kuhitana na therũ icio kuhitukira maofitha kuma ruhonge-ini ruru aria marithiururukaga matura makihitanaga nacio. Tondũ ona wamiona naĩ hau igũrũ ĩgwĩkaga ciahũna tũrigũ ikoimĩra mũbutĩti gũtũha ikiroraga na nyumba citũ na icio tondu niturakutugia muturu mbembe tutingĩrĩa makorobia tutingĩrĩa mĩanga tutingĩrĩa andu aikari agatanga Kĩũnyũ Kĩhumbu-inĩ ward. Kahethu, Raini na Kĩũnyũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrerĩkana wĩingĩ wa therũ ici wĩhĩrĩirie na gũcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca makĩria kũrĩ arĩmi. Igaruta kinya mbembe ikũmbĩ nĩgacoka rĩu ciatonya rĩu kũu uthie kiro iratigia Tariu tagwa kwangeretio kwa nginya macoya igoro ri mbembe na mana no irakonora na irakonora kindu hatari ni tunyamu riu twirei atiriri ni rita riakwa ria gatatu kwaria TV-ini tuguikara atia kana tugwika atia. Aikari nĩ moritio metikire kunyitanira na maofitha ruhonge ruru campaign-ini ya kuhitana na therũ cia Murang'a na mundu angĩenda ũteithio wothe no ahure thimu hatari marihi kuri KWS kuhitukira namba gifugo 8 gifugo 597 gifugo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wagoi.